Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mũthĩ wa mbirarũ rĩrĩa rĩtabanĩirio kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Embakasi rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto, kũrĩa maabitha anene a mbirarũ cia thĩ nyũmũ, cia maĩ-inĩ na cia rĩera-inĩ megwĩkinyĩtie oro ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte thirikari-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, President William Ruto nĩ akinyĩrĩirie Kenya gũthiĩ na mbere na gwĩkuruhania na kũnyitanĩra harĩ kũigithia thayũ kũrĩa kũrabatara ũteithio, akiuga mbirarũ cia Kenya nĩ ikinyanĩire. Ruto ahinyĩrĩirie ũũ ona thengia wa ũregani ũrĩa ũtũngĩtio itanya rĩa Kenya gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti gũthiĩ gũteithĩrĩria gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio. Just as we are committed to regional, Pan-African and global economic integration, we are also invested in regional, continental and international peace and security. The realities of the contemporary international environment compel us to take a deep interest in the dynamics of globalization. Ihinda-inĩ o rĩu, Ruto nĩ atũgĩrĩtie mbirarũ kumana na wĩrutĩri wao gũkũ agĩtambũra maabitha arĩa makuĩte makĩgitĩra bũrũri, kũrĩa augire thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũmarũmbũiya hamwe na bamĩrĩ iria itigĩtwo. Ruto augĩte thirikari nĩ yarĩire mũbango mũkinyanĩru wa gũtigĩrĩra mbirarũ irĩ na indo iria irabatara wĩra-inĩ wao ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra hatirĩ ũndũ ũkũhĩnga wĩra wao, na oho agĩtuga maabitha atano a mbirarũ nĩ wĩrutĩri wĩra-inĩ wao. We have a comprehensive program to ensure that there is new equipment, better facilities, and better capabilities that will be made available by the people of Kenya using their taxes. Na mũbango-inĩ wa thirikari wa waki wa nyũmba cia raithi, Ruto augĩte rũhonge rwa mbirarũ rũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgunĩka na nyũmba icio. Last week, we concluded procurement in 3 different barracks to build 3,000, no, 9,000 units for units of houses for our Kenya Defence Forces. Ruto nĩongereire kuga atĩ mĩbango nĩ ĩrĩkĩrĩire ya kũhe mbirarũ indo itiganĩte cia kũhũthĩka harĩ waki wa mabarabara, mathibitarĩ hamwe na mathukuru icigo-inĩ iria ikoretwo no hagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. We've also concluded the procurement process to give our Kenya Defence Forces construction equipment that will support their engineering department to do more roads, more bridges, more schools, more hospitals, especially in the difficult areas of our republic. Mũthĩ ũyũ wa mbirarũ wambĩrĩirie gũkũngũyagĩrwo mwaka wa 2012 na igongona rĩa ũmũthĩ nĩrĩo riuma rĩa kerĩ President Ruto gũtongoria thutha wa kũiyũkia ũtongoria. Muoroto wa mũthĩ ũyũ mwaka ũyũ arĩ honge ici ithatũ cia mbirarũ kũrutithania wĩra hamwe harĩ kũiga thayũ thĩinĩ na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.